Ngatho makiria wa Njiro wa Mora mwina mundu gwitwo John Mumuirore ni kunjikiria mwaro ngoro ngimenyithia mwiroreri wa Gikuyu TV maria tumuhariririe thiini wa gikabu kia wonjoria riakwa ni wa Njiro wa Ngata na riu twambiririe na riboti yake hani ati onjoria aria monjorithagiria thoko-ini ya Gikomba riu maratara hathara thutha wa mwaki kumunda kiroko gia gukia umuthi na kuhotomia biashara ciao. Mwaki uyu umundire thoko-ini cia nguo na iratu mwena wa line 42 na gucina indo cia mabilioni ma mbeca. Mwaki uyu tiguo wa mbere kuhanika ni amu ni koretwo ikiumira mahinda kwa mahinda na gucungiriria kigiriko kinene kuri onjoria na kuria kihumo kia miaki ino gitoikaine. Iyo ni riboti yake ha makiria na tukihoka onjoria aria monjorithagiria thoko-ini iyo ya Gikomba muthenya umwe wa mithenya no makona kihoto kiria kimagirire. Tutigane na riboti iyo tuingire kuria bururi-ini wa Mauritius ni ati wonjoria ni ukoragwo uri na kiguni makiria riria mabururi ngurani maranyitanira hari kuhura biashara na nikio mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta umuthi mekiranire thaini na thirikari ya bururi wa Mauritius wakani wonjoria wa makorofia na mithemba ingi ya irio. Wanja wa Muru ari na riboti ino makiria. Mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni arakinyire bururi wa Mauritius muthi wa Jumanne kuria aratungirwo ni mutongoria wa bururi ucio. Icera-ini riu mutongoria wa bururi ni araumagaritio ni minister wa maundu ma nanja niwe Monica Juma na Professor George Magoha wa githomo hamwe na maafitha angi a thirikari. Umuthi mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ni mandikanire na thirikari ya Mauritius ati niturikoragwo tukimenderia makorofia, karati na brikori. Thoko ino igukorwo ijira imwe ya gukorwo ikinyitithania bururi uyu wa Kenya na Mauritius. Giribotira Gikuyu TV biashara Njita Wanja wa Muru. Ni mawonjoria thiini wa mabururi ngurani ni kiguni makiria kuri muingi o wothe na kuma hau tumurike riboti ingi ni ati kumana na wagi wa mbura gwa kahinda karaya icigo itiganite ni ikoretwo igumirwo ni ng'aragu na gikiro kinene na kuria riu thogora wa irio hamwe na muturire wambitie kwambatira makiria kuona maciaro ma mugunda matina korwo magikura uria kwirigirirwo. Wahu wa Kamau ari na riboti ino na njira nyandanduku makiria. Kenya maya gukorwo na ihinda iritu thutha wa ngarama ya muturire gukorwo yambatirite na muno makiria irio cia migunda gukorwo ciongereirwo thogora maita meri mauri iguragwo thoko-ini itiganite undu uria ucungiriirio ni wagi wa mbura gwa kahinda karaya. Na wendia thoko-ini maugite biashara ciao ithiete na mbere na gucoka thi kuona kuria mathiaga kugura indo ici maragura na thogora wa iguru na oho kuga kuri na indo ingi na ingi iraga thoko-ini ni undu wa wagi wa mbura na imwe makumania na gucite kuona irathukira thoko-ini ni undu wa kwaga aguri. Juu sana bei yake iko juu. Kwa hivyo hata watu wanunui mzuri sababu ukikuja ukiambia mtu kama nyanya ni 100 anataka kiwango ya chini, lakini iko juu, wezi ukauza chini ya 100. Kwa hivyo biashara iko chini. Kirio gwa arimi kuma kaunti-ini itiganite marathie na mbere na gutara hathara ya mimera yao kuma thutha wa kuhanda mari na matanya ma mbura kura iria iratanyitwo kwambiriria kura mweri muthiru wa gatatu. Handu-ini ha mohoro ma wonjoria nie njitagwo Wahu wa Kamau. Ni ngatho Wahu wa Kamau ni undu wa riboti iyo na ngona riu twambe tumurike uria mbeca yatinda igicenjanio na ingi muthenya wa umuthi. Thegio muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni gukorwo ukinyitanira nani thiini wa gikabu kia wonjoria na haha niho ngwikirira gaturumo ka wonjoria ngoro ngigutigana mundu gwitwo Ken Maina the Boxer agutaririe uria iharo-ini gwatinda gukigariura. Ni riakwa ni Wanjiru wa Ngata urarie thayo.